anigatha muno mwirori wa jata tv odumwe na jata fm ino nitafarira ya mitugo na uduri wa mawamu gikuyu na tuthiete we gana tori kyo gucokereria gukwira nduka ya guthenga mutamboini ni tucokereria mutarani witu eh tuke tugithie ni gatho ni gatho ni datiga daria uhoro wa mutumia ni yoka ni akora kigongona kya muiruwe muiruwe tari ho ni muiruwe uthiete umamite na riu kuguo riu ararwa na ngomi na gomishire ushire yali yakohitukira gwiciana niguo niguo riku gwiciana ikamena muno muno nyina munini mamio wao hitio ni naona ciame na nyina munini ri ni ikoragwo igika maundu maingi muno muno ciana icio nake uyu agacimena muno riu ndura muru ha ndirenda wone kaundu kauma kaundu kanini kauma kaundu kangirumirirwo wega mutaratara ra wagireire gikuyo kana kiugaga atiriri nyumba ya mwana ya mundu owothe nginya yakwa na yaku ingikuwa ndigitigwo kigigi kigigi ni kuga ati mwana nyumba ino ni akuite no nyumba ni rungie uguo ni kuga nyumba ino tondu ni ya mahiga ri kurabatara gwa kwa nyumba itagwo ni gikuyo ya ruthwago nigetha nyumba ya ruthwago ithengio imomorwo ithena inyina ya nyumba ino ya mahiga na nyumba ino ya mahiga ri itondu kau niko kaundu kari andu aingi makoro makiuga riu nyumba na ni nie ndakite riu muthuri uyu arenda twike atia na nyumba ni ndakite ni ndirarega ni wakite nyumba no ni wagire gukorwo kumenya ati gikuyo gitire nyumba itigagwo kigigi tondu nyumba kigigi irungie ikorwo na roho wa gikuo tatutariria atiriri kigigi ni nyumba kigigi ni nyumba irungie uguo na tideku iria twitaga na gikuyo skeleton kigigi tideku ndio kana hidire na ndikaraguo the occupy itu ndikaritwo iyo niyo kigigi tondu muikari wa nyumba ri ni nyina ni mutumia uriku ucio uguo ni kuga nyumba ya mutumia uyu wona mutumia ari kia gukua ri no muhaka athonde kwa nyumba ngi ya ruthwago nigetha nyumba ri ya ruthwago ri ithario na nyumba no ikuingirwo ri irutirwo igongona niguo niguo no nginya ingithahurwo nigetha irugamirire iria indo iria ciothe irahuthiragwo ni mutumia ucio nginya nguo cia mutumia ucio mutigaire ri ciothe cirutwo thiini wa nyumba iria na itikae kuigwo nyumba ya mwanake wake no angikorwo ni mundu muniaru ri indo icio ni cinengerwo mwana uria munini uria mukuru wa mutumia uyu kwa muhiano githi tutirari uhoro wa Wambui Maitu niguo niguo indo cia Wambui Maitu no cirutirwo cinengerwo mukawangana wakwa tondu ona Wambui ni mukawangana uguo ni kuga mukawangana wakwa na Maitu ri acio ni airu uguo indo cia Maitu ingeigwo kwangana wakwa ri hatire na thina hatire na bara ikuo niguo niguo ndikanona na itingeigwo kwangana kwa indo cia Maitu itingeigwo gwakwa tondu riu kuigwo indo cia Maitu gwakwa igukorwo na bara na nie niguo nona tondu nguhuana ta ngomete na Maitu niguo niguo ni turanyitana wega uguo ukiingira nyumba ya Maitu guo ri yamba gutherio ukiingira nyumba ya Muiru guo ri yamba gutherio nigetha thengio nduriku undu uria undu ucio ungiaga gwikwo guo mwene kairu ri riu gatagati kairumi iria citagwo ni kirumi kia muciari ri mutumia uyu akoragwo arumite ciana ici cianya ciarawe nuye gucuruma niki wa mbere uria roho wa mundu uria ukoragwo ukiria ciana cia uyu woka kuruga nona na ndukoragwo uhete ciana ciake thayu na nikio ciana icio imenaga mutumia ucio ona wona moimagara mangiuka tariu guku Nairobi na kwao ni Muranga kana ni kuria kungi matikainu kana matingienda kuona ithe wao ni tondu roho wa nyina wao ni waingirire thiini wake na niguo wiyuragiria kuhitukira gwi ciana nake muthuri akamena ciana icio muno ni tondu ni arona ni imenete nyina munini ni twarwana tondu ni arona ni menete nyina munini ri nake muthuri agacimena muno ukagia na rumena ya kuri ni rumena rumena ru wona ru waingira thiini wa mucio cio ri riu kumanagia na hau gutiri undu ngimekaga ni kugekana ona mutumia ni aguthi gukerura makerura ma nyungu guo agaikia na kuu njara kare ici ciana ni ciana cia tuhu muno agaikia mai niguo ni akirekia kiugo tuhu agaita ma mai macio uguo ni kiaita ni ciana ici yes niguo ni acita ci mai uguo ni cieko ina mĩario mĩario nĩ acita ciana icio nĩ acita ũguo mũtumia ũrĩa waingĩrire nyũmba ĩno rĩ nokire we nĩ heaga itũmi tondũ mũtumia akĩrĩ mũkuo nona no ndetĩkĩrire kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yangĩahotire mahĩtia mau mothe nĩ mau
nima ithe nima muthuri uguo ni kuga atiriri muthuri ni agiriro gukorwa kimenya wona mutumia waku akua ikarathi na andu aku angikoni aiganu niguo we uigwe uhoro wigie kigongona kia mamu wao we mwenyewe nawe ni wagiriro gukorwa withuthuritie no keyetha ukamenya kigongona kia mutumia ucio waku urathire ni kia bata niguo na nikiagireere nigetha iko ki handu hariku gikoro ki handu ha we nawe wona wahika ri woka waciara ciana ciaku ri ishi ngewira waku ni gutura ucihurite ngome nona kana kau wona waka hura ngome icio gathiana hau nyunjuri gakarira nona kana gaka wakora thini gaka wakora thini wa gaka nyina akuire karira kariragira ngai na tugire undu umwe na gwiturugano tumwe twandikagwo no andu matieciragia ma ni maundu mama meciragia ni nga ni ngano kana kau karira ri na ke nyina agokiria roho wa ona roho wake ogokira kairu nyungu tena urona iha thutha wako ari ingikua uhagirite irio itireago nyungu yo ingikwe iri ingikua ungithi kuigirira oguo ikwe itireago riu andu mena bahati mono makihagira thaburia riu ona no ikimu itangikwe no nyungu ingia tukoguo ihagirite irio uhecia na ciaku ni wacinina oguo nyungu yathira oguo nyungu yathira noguo ciathira even thing ithiyago iyo ishu heyago mugeni ndo itingireyo ni andu amucie nona oguo ri mutumio ri ari muthenya omwe wa mithenya athiya kuruga irio na nyungu yake igatuka niguo na ndaramenya ni muirue uramugeka tondu aigireire irio icio kigongona yake niguo ni tondu wa kigongona kiu giake kiigireirwo irio ri nyungu igatuka yatuka ri akona igithi njahi citiria ngugurite kiru imwe magana meri ici ndingite agakimaka hora kana agacionoria nona akaruga nenge akahesiana kirumi giki riu ciana ciake haria cikugimarira ri mucio ucio ndukagia thayu tatwiria tiriri kwina mecii mingi muno turagikara guku Nairobi na ni wagikora muno ni agikwiriirwo ni mutumia guku Nairobi na agakigia na ciana agakigia na mutumia ungi na maundu macio ni uriri na riko na mundu agakahuthira andu matari no menyo maundu kiria kigio thiratuheri megwika atia tondu kwina andu aingi muno matari no menyo ati hagirire guthiu na guthiu na guthiu kairu thiini wa muthenya umwe ndona andu ikumi ri andu kenda ri niguo makorwo matena umenyo no ti kuga matikorwo na mbara tondu matiena umenyo no hindi ya muri aria na andu acio umahingurie uguo umere ta ruthiriria wone ino ni mbara wega niguo ke guhengerekano weri wiru ciaro rwa kana niguo wi kairu hena mutumia wa kairu hena nyina hena shuwe na shuwe wa nyina niguo haka koro shuwe wa nyina matiwe kuri uimite nona niguo matiramenya andu wao no uira ni urona ni andari aracirio niguo no aruciaro rwa kaigana rwa kana riu inyu na inyu mukoiga atiriri ithu na ithu tiri undu ungi tukuhoya mwathani na tuge riu ruracio mundu okage uriye po atarie no tiri kindu turitagia to tutiwe ukoraga bare ria imicie no nduru wa miona tondu gikuyu gitingia kinyire handu gikinya muisho niguo ungiruthiriria ikumbire tagwo ikumbire andiri ikumbire andi rikoro rigithiururi uguo ni kuga ona mbe ngi ikio kuwe gutinde githiururuka niguo uguo mugikunda ri hindi athiaga agaturanirwo ni uhoro hindi twakire nyumba cia kona ri niguo twaturirwo ni uhoro niguo niguo riu kuguo we arakinya handu agaturirwo ni uhoro akanjiriria gwetha undu ungi no maundu mau mothe nginya uguo gutarie umuthi uyu ri kuri ona njira niguo niguo gutire handu ona hamwe haturite gutire handu ona hamwe hatagire gukoro ha na njira ya kugerera uguo uguo kuga ati nduri no menyo gutingigiria kugie bara gutingigiria ugie bara kwa ndo ona koro ndui uguo ona ngoro ndui no ukuhurwo bara no na hande ho hatumaga wona mundu akue tukoiga ni ngai wa heanire na nowe wacoke wacokera agucokera kairu wina miaka 33 yake na hena wina miaka 90 na ari omuoyo kwina gitu ndungiciria kairu ndangikue na miaka 33 tuhu niguo niguo kwina gitumi kiria giatuma kwina gitumi yes niguo gutire in fact iko kiuga ati gutire ukuaga tarikira kia muria no cio niguo horo ure wi wama niguo gutire oro nomwe undu nomwe wikikaga tari na gitumi na ngai auga ndangienda gikuo kia mundu mwihia ndangienda gikuo kia mundu munini nona tondu we kairu toya ngerekano ya murimi ungihanda bebe ucoke ugethe inini nona itari iraki irakinyane ino teithio riku atiri ona ndikana ona na kungikinya ati ukwendaga ya kuhihia ri wamihihia ina gitumi niguo niguo
ha ne gatho muno kirira ne githiete wega muno mwiroriri wa jeta tv undu umwe na muthikiria wa jeta fm na ndumiriri ni matumite nyingi muno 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 ngwihoka hi tuingire thini wa ndumiriri tukore tukimacokeria ciria ciganona ni ngwenda kuingira thini wa program yaku ndige muno guthie yakwa niguo juge kirira kiu ni kiegana ni kiraihu na no tuguthi na mbere na twarega gucokeria mwiroreri witu na muthikiriria ciuria ri uguo ni kuga tutiranyita na tiramuheka mweke ni wega kumuheka mweke no mbere ya nguhete uguo ri ni ukunjitikiria tu he kiuria njuritio maita ta 200 maikumi riu ndikwenda ongerere ngimwe makinyi 200 maikumi nemo niguo niguo tondu he hindi ndiraugire handroiga ati mwiritu ahika ido iria enacio icio ndagahike nacio na muthikiriria witu ri andu aya meguthi na mbere na gukorwo me nduma-ini na mundu ucio gutumite kiuria kiu nigetha ria ndiriri ona ri njuke twarie ndeto icio tondu oririe kiuria hindi iyo indo icio ciakiri kuo riu ri ni wauga uhoro wa indo cia nyumba indo ingita ngari na migunda niguo nacio tugwika atia na wona ndakira ndonire kiuria kiu kina bata muno wa guka kwaria ngwenda kuga atiriri kairu gutiri undu orona umwe gikuyu gikaga utari kiri orongoreirie muthenya wa umuthi kuma hindi ria riothe tugire ati iritu ni tukwenda kumahe migunda ati muiritu uyu angigacoka ndakana inga twaka heo haha no guo ngi undu ucio wothe wacungiriirie ciana citu cia iritu kuremwo ni kuiga micii yao magithumburana hani na muthuri we ri akoya maguru agathie tondu ena gwa guthie riu ri maithe maitu he undu umwe maruthiriirie hindi ria moigite muiritu indo ciothe kuu ari na nikio gitumaga ona angikorwo mundu muiritu era ndani ndari kwa nyina na timuhiku gutire gwakinyo kiama ati muiritu ucio mburio yanyu mutikae kumietha igwitu kuri angiciarira ona angiko e New Zealand niguo kiu ni extension ya kiriri kia nyina uguo no gukahatwo miru miruru miruru nona kuri angithiagire mwana kuri as long as ndaciarire kwa murume niguo ucio ni gukahatwo miruru uguo ni kuga nyumbeo ri nyumbeo indo icio ciothe ri ni cia nyina tondu no extension yakiri yakiriri muiritu nake ungikorwo wina muiritu waku ri athie one mburi na hau nja ri angirehe mburi ino ri ni yake no angihika ndangikuwa mburi ino ta rĩu he mũtumia ũmwe ũranjĩrire niĩ ndarakarire ngĩũra ngiuma gwitũ na ngĩkua mbũri ciakwa ndathiĩ nacio gwitũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarakarũkire ningĩ ndĩracoka nacio rĩu ndĩramwĩra icio mbũri nĩ gũthira igũthira nĩ gũcokio igũcokio kũrĩa kwanyu ũrendire ithiĩ ciĩrũra ciĩrũracio tondũ mũirĩtu ndangĩrakara aume na mbũri kwa mũrũme atware kwao acoke ningĩ arakarũka ahũre kwao acokie kwa mũrũme wene we ucugaga no mburi itingicu itigucuga itigucuga no nginya cikare othoni-ini uguo ni kuga mwiritu ucio wakwa angigura ngari ri ngari iyo hindi iria angihikio ni muthuri ri angihikio ni muthuri atua guthi na ngari iria no muhaka kugie na kaundu karikwo nigetha kuhuene ngari iria ti ya mwiritu niguo ni aithe ni kuheo ahe aheo aheo ono ngo ni mwiritu ukugurite ri ithe he kaundu eka agwe na nikunengera anengera mwari itarurirwa kumuhe no yuma ya mwa ya mwari yuma ya mwari akugikinya ni githaka ri ni kuhe amuhe ona gutuika kiumo kia mwa kia mwari na areka uguo wothe niki nigetha mwari wona agia na mucii ri mucii wake ndukae kugia na kiagago niguo niguo nona muguku ekago uguo wothe nigetha mucii wake ndukae kugia na kiagago niguo onokoro indo icio ni cia mwiri onokoro indo icio ciothe ni cia mwiri ona ngari icio na mwiri icio kio kuri ithe nigetha ithe acoke acineane hari na muhere uria ekuhe he muhere uria ekuhe mwana ucio wake na tikumuhe aramuhe ni kiugo turekira tondu ni cia mwiri cia mwiri no ciacokio kuri tondu hindi ari othe mwiri tu athukumaga indo ici ciothe athukumaga agicokagia gwaithe tondu ndari gwake ona kuu ari gwake akite ruiruri no gwaithe niguo niguo nitwerwana ona kuu mwiritu ucio ugaga akite gwake niguo no gwaithe na nikia ciarira kuu ahataga miruru to ni gwaithe ugu indo iria ciothe acokanithirie iri o gwai o gwaithe o gwaithe kungikinya ni ekuhikari indo iria he muhere he munengerere uri akanengerwo ni ithe nigetha itike guthie gutuika kindu gia guthie guthamia mucii wake wona thie gwake yes na ni wauga wega ndenda gukuria atiriri kwina iritu kana atumia makihotete na magagikoro magurite migunda na magagia kama manyumba
o ari ori ikariro ria muci ucio ri agakigia na mundu mangikiendana ni mundu utari na kindu na megugithie kumatigugikara guku kwa kwa mutumio uyu riu ri tondu nio kana ikara guku kwa mutumio uyu kana kwa muiretu uyu ri na ni megukigira ciana kuu ri ni kwao gugutuika kwao ni gugutuika kwa kwa ni kana guguthio na mbere gutuika kwa muiretu kuu ri riu ngwenda umenye uti gwaku kuu umenye wega muno ti gwaku niguo kuu ni we uri o guthoni kairo ungihikia mutumia wina nyumba teno turi niguo murikanire to ni mwendaine wi ha na muikare guku niguo ona ngoro mwirundua mutire guku kia bu kana Nairobi uri o guthoni kiugo ni ati ni mwiritu wagurite na gaka mucio uri o utho uthoni uri o uthoni tuku menyu beno jega ya kito ni mwiritu tuthie hito na ni ndirakwira ati ndukoime tondu riu mundu angiakorirwo ni muhoire ningi ni nguhete uhoro wa uthoni ni kuri uthoni wa ndungata riu kuguo we wi ndungata na no uthi ukinyuki uguo kore wi mwendia rugio wetiga hinya wendagia nduri kindu tondu riu mungikihitania ri ungigika ati atiga ukiumagaririe rugia rwa na ni ndokire mucio na ni we wagiukire mungikihitania wire wathie na ngithie ku we ni we tukuo twaku wi yumagare ndiyumagare yumagarire na tondu uguo ni gutuo tuite ati ni ukwendia hinya waku kou ri riu ni hinya ukwendia uguo andu ni merore mundu ni ikie andu aratiri-ini athukume niguo niguo aikare hahe ha mundu ni ikie andu aratiri-ini hatiri undu ungi ni ngatho muno thengiu muno mwiroreri-ini tabarira ya mitugo na undure wama wa mugikuyu na thii na mbere ugitumaga ndumiriria kunu kuhitukira kibugu mugwanja kibugu imwe imwe mugwanja imwe mugwanja imwe mugwanja na ndagika ni cia kinya ngoro ngi tukirora ciuria cigana ona na he mundu uroria atiriri haha akoria kairu muriega anjitagwo jitako wajiko kuma thika mama araciirio araciirio ni mwari na daraciirie tata na aramuguraliria hena thina ati tondu mama ni ahonoku akoria kana hihe kirumi kingiuka mama ni ahonoku we daraciirie tata no ni araciirio ni mwari na ucio ucio ri ngucia ni thiku atariirwo na angikorwo we ni ekuruga ri ruciaro no nginya ruona no na ruo ngukorwo mwarini akite maudu ukirie wega muno kairu ria wa thoma kiuria kiwo ni niguo niguo mama we ri auga mwiritu auga ati mama we ni aramukire racio rwa mwari no ndagurite tata we na mutumia wa mama guo ndetagwo tata ni ugitura ni maitu etagwo maitu uguo ni kuga ati riri uyu ni arenda kwendia no we ndarenda kugura uguo we ni we uciarite no mukanda aciaritwo niguo ara dika no statement iyo ni kuhonoka wona gwakinya tika kuhena uhoro wako ku ti kuhonoka ni kuhongoka ni kuhongoka ni gukuhiriria kuguruka niguo niguo riu ucio riu ni kuhongoka kuhongokete ku ti kuhono ti kuhonoka kuhonoka gitumi ni giki niki kingituma we ni arenda kwendia mwana wake na ndekwenda kugura muka niguo nona mundu ucio acoke ohothenie no honokio hau hatiri uhonokio wa muthemba ucio na nie ni njoe ati gutiri uhonokio na aya ni wandu aria mahurithagia dini tuhu nona ndio dini ndi huragirwo kindu kingi tondu mundu ni uremie naguo no ni arenda kuigirira dini arenda kuigirira kanitha hurithagie kanitha ni ni kige tu majugi uguo ngio ya hujie mararaciria tumiao niguo niguo na mario thini na mario thini wa kanitha kugu mundu ni kuhenania arahenania u ni muici kungiguo bu abai mutemenge o niwe muici ucio niwe muici wa mbere niguo niguo tondu ni ayite u ni muici aire mwana wene niguo niguo agiuka akimuciarithania ndagie ruciaro na wenda riagura kugu ni muici uyu hatire nganja na hena thina uguka hau gukiri ngai niguo niguo gukiri ngai urona ati ni kuri muciari waciarite uria we ari ciara nda gutiari ngai hindi iyo ndikanona niguo niguo ucio ni mundu urutite wira mwaganu muno ni ngwihoka ni aigua na ni gukorwo akirora maundu macio ungia kuga muthiri wako akwire no riu muru wa nyina akomaga agitanda kiria kiari gitu na mutumia wake hau hena kirumi hihi etagwo teri riu ri haha kairu ni weka wega ni kuga ndeto iyo ngwenda uthikiririe wega muno niguo muru wa nyukwa uria mukuru ri ndangikoma gitanda kia muru wa nyina ungi o wothe either muoyo kana e mukuo niguo niguo tondu muru wa nyukwa uria mukuru ucio arugamagirira thoguo na ndangikoma itanda iriku icio ona mukau umwe waya methutha angikua muru wa nyina mukuru ndangimuhe mbeu uyu mukuru uyu mukuru ndangimuhe mbeu tondu arugamagirira itha wao niguo niguo no uyu mukuru angikua mukano aheo mbeu
ni uyu ucokete ni uyu ucokete na angikorwo muru wa maitu uria mukuru ni baba no ni ucio ni thoguo we mwene ni thoguo mutumia wake ri kungikorwo ati ndaiganitie beu niguo niguo aheagwo beu ni muruna wake muruna ni uyu withutha wake the immediate junior riu momakagia ni kuigua githongo mute kuigua gikuyo muruna wake ni ucio wi ciandaini ciake maumanitwo thue ucio niwe ungimuhe mbeu niguo na niwe mwitikiriku na hau hatiri uhoro wake honoko thiĩ kĩambĩrĩria 38 wone ngai akĩũraga mũndũ ni kũrega gwĩka ũguo aiya niguo niguo ndiĩ kana wona kana amunoni ti murunde ni kũrega kũruta wĩra ũcio niguo ndiĩ kana wona ĩni kĩambĩrĩria 38 amunoni ni muringithie thĩ ni kũrega kũruta wĩra ũrĩkũ tondũ no nginyagia ũrehe mbeu ũhe mũrũ wanyu kwa mbeu ndakanatuĩke atĩ nĩ orĩra na nĩ athira rĩu koguo mũndũ aheagwo mbeu nĩ ũrĩa wĩ igũrũ rĩake nĩ ũrĩa wĩ thutha wake no ti ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku nona hau ngwĩciria na kũngĩkorwo mũrĩĩrĩ tu kũngĩkorwo mũrĩĩrĩ tu ũrĩa wĩ igũrũ ndekũheana na gũkũ thĩ mbeũ ĩyo ĩgwethwo kwa mũgendi wa ithe kwa thoguo wanyu mũnini kana thoguo mũkũrũ ũguo ngwendaga gũtarĩria ndeto icio ciothe njuge atĩrĩrĩ ndahĩtĩtie nĩ gũkoma ũrĩrĩ ũcio atangĩkorwo nĩ irigithathi rĩakoma irigithathi rĩngĩkoma nĩ rĩhĩtĩtie na no mũhaka kũhoroherio no angĩkorwo nĩ aya angĩmatie mana mahinganda hau hatirĩ ndeto hĩtani hatina thĩna thengiũ mũno nĩ wega mũno mũrĩ ũrĩ gũkũ nĩ kwanjata tv nĩ tabarĩra ya mĩtugo na ũndũire wa mũgĩkũyũ na nĩ tũthiĩte wega ngakwĩra ũthiĩ na mbere ũgĩtũmaga ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra namba itũ 0701 17 17 17 na ndũkae gũthenga mũtambo-inĩ nĩ tũracokereria o rĩu